To step in as a secondary. Ndereti ĩrĩa ĩtumũrĩtwo ya atongoria kwamũkĩra mabaki na kũbithĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkinyĩra mũingĩ. Kamĩtĩ ya Senate ya ũtari wa mathabu ma county nĩ yũkĩrĩire rũbonge rwa kũbũrana ungumania EACC ĩkiuga rũbonge rũrũ nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waruo na ũũ nĩ thutha wa gwĩtwo rũtarĩrie ngukumio iria ikurubanĩtio na county ya Mandera ya mwaka wa kĩgĩna 2024 2025 ĩndĩ rũbonge rũrũ rũkaga gwĩkinyia ona gũtarĩ gĩtũmi. Last time we were here, we waited for them until cows came home. The chairperson of EACC did not come, the CEO did not come. So how can we assist in the fight against corruption if the accountability agencies are not part of the conversation? We have invited the EACC on Thursday, the 11th of September. They will take us through county by county all the matters that Parliament has referred to them. In the event, the EACC has sent a file to ODPP to consider whether prosecution should be commenced. Parliament has the power not to direct, but to ask for a report from the ODPP. Maseneta mogete nĩ kĩeba kuona rũbonge rwa kũbũrana ungumania nĩ ruo rwagĩrĩirwo gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere ĩndĩ rũtiratĩĩa watho. It is the direction of the Senate. So if EACC does not follow the direction, they are contempt towards the Senate and the Parliament chair. Nĩ ũndũ wa magavana arĩa matakoretwo magĩkinyia cikaro-inĩ ici, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũikia iboya kũrĩ rũbonge rwa thitango cia mũingĩ nĩguo gũikia ngono magavana arĩa makoretwo makĩng'athĩria mwĩto. The people of Mandera don't see any value in the Senate. I don't know where I can go, Honorable Governor, honestly. So, Chair, we need to work together as stakeholders in devolution to make sure that all the enemies of devolution don't succeed. If they come for the COG, the Senate should be there. If they come for the Senate, the COG should also be there. Thank you, Chair. We have tools to issue summonses to fine, and in fact, I am proposing, because we have a bicameral intervention, that this 500,000 is too little. We should raise it to 2 million, and they must pay from their own. And we must go ahead and name and shame such individuals who defy the invitations to the Parliament and the Senate. Thank you. Maseneta aya nĩ morĩtie magavana makorwo marĩ amwe akuonania wathani wa thirikari cia matũra nĩ ũraruta wĩra na njĩra ya gũtĩa maseneta na makĩria rĩrĩa metwo cikaro-inĩ ta ici cia gũtarĩria mabũthĩro ma county. We have written to the interior, they have not yet. Rĩrĩ bara ya kũbũrana na ungumania ĩthiĩte na mbere na kũbĩtĩrĩrio nĩ bonge itiganĩte thirikari-inĩ. Kamĩtĩ ya Senate ya kũthũrima ũtari wa mathabu ma mũingĩ yugĩte gatagatĩ-inĩ ka bonge iria igondereire wĩra-inĩ wacio nĩ rũbonge rwa kũbũrana na ungumania EACC. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.